bas gai no yaka ni guka urari ukue niki he kwa tuika uthikani wingi utuika wa kanitha ukana ukue wa mbere wagire gukorwo umuritie undu wa keri wagire gukorwo umuhutitie na guoko kana kumuona njaga nigo ndamenyire no hote kuraga mundu itamuhutitie tikuraga mundu tamuhutitie hau niho ndamenyire ndi class 4 atia na mami ni ekumaka tondu irugano ruru mamu wanyu hau niho ndamenyire riu haha nigo ndonire atiriri no menye atiriri yule ngiuraga kwa njaga gaka ai gaka ndakunyita ugeni mwiroreri wakwa muthenya wa umuthi o kuria guothe uri andu aria mwi Kenya na aria mwi diaspora karibuni sana na ni njuga ndi ndimwendete muno maritwa makwa njitagwo Simon K muni wirathi hanini tu ni undu ogwo ndiraria ni kahoma ndina kono ni njui ni nguhona na nigaguthira so karibuni sana we uta subscribe ite witikire ku subscribe murata wakwa ni ngwihoyaga gakwira iyo ni onjireria ungeni support nayo na ningenaga muno riria ndona ni mura subscribe riria ni mura comment ni mura share nginya video ici ni njiguaga ngenete muno itanathi muno ni ngukuririkania ati ndina kambuni ngoretwo ndinayo kambuni ya Golden Dream Land and Properties Limited ni ngoretwo ngikwenderia broti kuma kambuni ino yes ni ngwenderia broti Malindi ni ngwenderia broti Matu Baraka Gardens kundu kuguo the tugathie Malindi mugatuona ni ngwenderia broti Makutano na ndi haha muthenya wa umuthi ndina offer motomoto na muthenya wa ira ndiratangathite offer ino na ndirona response njega muno na ngwire ati murata wakwa agikorwo reciria ati broti ciguka hande citangathe mieri iri kana mweri kana ki riu ukira tondu wi toro broti ni offer ndirakuhe I'm giving you the best offer ire ndirakuhe ndukamiona kundu kungi tondu icio temeirwo umekatiwa gutinangerio gwire tugaga niza kukata bei ya kukata na shoka broti ciri mundu uyu wi haha Masinga is just few minutes from Matu na Masinga ni sub county ya Machakos ugo gutiri kindu gutari motungata mothe ma thirikari mugundo uyu haria uri ni just few minutes from Masinga town mugundo uyu uri uthiurukirio ni farafara uthiurukirio ni neighbors kundu kuni gwakitwo kwina thitima kwina mai andu ni mararima andu ni mareka maundu mothe maria magibatarania hindi ndurenda kugura mugunda kuria kwina andu ndurathie kugura ati wirwo ati speculation aga mugunda ucio nake wikare hawa gagweka ati apana thi ugure mugunda uria na wake na ni mugunda mwega muno tiri wa kuria gwiraga ni mwega muno mugunda uyu uri ndrakwenderia shiringi 199 can you imagine 199 Kenya shillings 199 brought ya 50 by 100 hamwe na title hau hatire mbeca ingirongerera ndukuria tuongerera ni ukuongerera 50 cia title ni ukuongerera apana 199 including title na wenda guthie site ndukuriha ona shiringi hau we wathie site uguthie wone broti no rihe mugunda uyu ungienda kuriha na kindu tutaka installment no rihe wigirire 50 balance urihe na mieri ina installment plan guhe mieri ina undu ungi ni ati ona hau ha installment 250 ni hamwe na title murata wakwa wihike broti citanathira ndire na broti nyingi tondu ndararora map uguo ngona ti nyingi ona hanini iri tigarite ni nini hura na beno ya thimu ungikienda kumenya uhoro makiria 0726 888882 gucokerere 0726888882 kana no hure 0743 422222 ndimecokerere ingi 0743 422222 Kambuni ino ya Golden Dreams Land and Properties Limited ni maheanaga title ciao na ni njue ni andu ingi muno mahetwo title ni kambuni ya Golden Dreams marutaga wira ona magi comment haha na mauge na ni njiguaga director akiuga atiriri what wagatia niki twina kio giaku we hatiri kindu tondu actually riu we no ukore ati we niwe wina thire wao utarikitie kuriha no title ciao ni madelivaga ona ni makwiraga title deed is our DNA ugo ndukaigwe wina thina ukiinvest na kambuni ya Golden Dream wofici ni haha Roiro building twetaga BD house ugithie ku third floor ni gukora wofici ya Golden Dream ku mwi karibu sana na nijue ni mukuona bica icio ciothe
muone mugunda ucio uri ohana. Asanteni sana. Na ndagikugeithia murata wakwa muthenya wa umuthi kwirwo ati wewe mwega ni ndi mwega muno makiria na ngagicokeria Ngai ngatho ni undu wa kunjitikiria ngoro ndi haha ndi tondu niwe unjitikiritie ona yokorwo wi hau ni Ngai ugwitikiritie ithui tugaga ati ungithengia hinya waku ndingitinda ona gathaa kamwe na ngakiona ona gathaa kamwe ni kanene muno tondu Ngai angieheria hinya wake ona second imwe ndugukorwo wi uguo ni tumucokagiria ngatho ni gutuhe opportunity ino Ngai akurathime nginya ni undu wa gwitikira gu support wira uyu ndiraruta na ni njuga Ngai arathime wira waku muno na kuhe kirio tari mwaka uyu taru 20 December mwaka uyu githie guthira ni njuhe mahoya maria wahoire Ngai tukiambiriria mwaka Ngai arokinyaniria iroto ciaku na aroigwa mahoya macio. Thengio muno ni gwitikira gu subscribe na kuni support. Muthenya wa umuthi ndina muthuri wa Njerera na muthuri uyu ni akoretwo agiuka haha akahunjiria akanduta maundu maingi muno megie Biblia ngakena no riu ndiramuriria atiri we to ni uhunjagiria ri we umite ku tondu no guka haha na arakinjira Simon urenda kumenya ndiramwira ni ngwenda gukumenya aranjira ni nguka gukuhe rugano rwakwa no ukorwo wihariirie tondu rui na imakania mundu ucio ti ungi ni nana thathan Russo Mwangi Itoria akiria kora akiaria kaora atia Itoria riri ndungi akiuga Russo Mwangi Russo Mwangi nini ni okwafatie kuo guo ino Russo ni ungeragia muno riu ri Ritore ni bado de Russo Mwangi bado moragia ati Russo ni ndu niguo Russo ni thini wa uhoro nyambe njoke haria thutha njiarirwo na kuria kwanyu handu hetagwo Bagaria ndikihoi muno ni na ngakirerwo o kuu ngathomera handu hetagwo Kapiamet ni handi hoi Kapiamet gwitagwo ati Kapiamet kwa hitoka kiheto uguo niki agithiri agithomera Kapiamet riu ha hetagwo na ku andu manjui muhoro aya uguo wena ritwa ona tondu woka gubandika maritwa maku ngini gubandika ni ndirire tondu ya gubandika Russo ni ritwa ririko ndetigo hatohage nickname ndeatire ritwa nickname ni nickname ndaciarirwo kuu na ngitwo ritwa riri ria mbere ria New Testament ritwa riu uguo rigitamukwo na mutamukaga ritagwo Matthew no rigitamukwo na originally ritagwo Mathayo Matithiahu ati Matithiahu niguo kuuga kiheo kia Ngai ritwa Mathayo ni Matithiahu Matiahu niguo ritamukagwo na Kihebrania tukanjia kuremwo tukanjia kuuga Matthew nona muhoro Mwangi Mathayo muhoro Mwangi na hatire ria baba habeta gugitonga ko ndina maritwa meri ma Gikuyu niki wa marutako niguo andu aria othe ona aria matuitwo ni metagwo uguo kawe otwitwo yani aria nyu haria ritwa riakwa riumite metagwo atia metagwo Matithiayo metagwo maritwa meri Mwangi na muhoro ni hinya ukore mundu ina maritwa meri ma Gikuyu ni hinya na ungikora mundu ina ciri iyo tuge ritwa riake tuge ni rihutĩtie Nyeri no ni ndiciarirwo Nyeri baba niwe wari wa kuu riu nikio harakorwo hena ciri gwathiaga atiriri ati nona tuge we witagwo Simon ritwa riu ringi ria Gikuyu witagwo Kabiru wa Maina riu Kabiru ungikorwo mwi kuu buroti uguo mwana ndangiciarwo etwo Kabiru ni uritikaga gwetanwo Kabiru ni uritikaga riu riu akorwo na maritwa meri witagwo Kabiru no getwo Mwaniki nela riri ndukaheritwa ti uguo ni kuga ndiroiga niki ndanika riu nyingi ti gukiuga ndirakiuga riu ni getha riri ugetwo riri mwana uyu ungi agetwo riri uyu ungi agetwo riri iri aramenyerio Kabiru Maina ugakoragwo tuge atiriri kwa muhiano guka agetagwo amenyeretio muhoro koguo mwana uria ugaciarwo tu etwo Mwangi ningi riu Mwangi ucio tondu ekuo uguo guka nda ukorwo akua ugiagia muhoro ungi riu uyu agoka agetwo muhoro koguo gutikanĩrĩrwo muhoro muthuri uria aigwe tari oretwo ndikano anyita maranikio marathi macenja no ritwa ria ki ya munini koguo riu ni ritwa riakwa na ngagiciarirwo kuu na ngarerwo ngathomera primary kuu ndakinya ngagikinya class 8 atia
class 8 class 8 aya nĩ ũkũrĩkia nginya 8 ĩrĩ gũkinyia class 8 kawaingia kuonete wĩkĩnge kũu ũguo gĩthaka ũguo nyone ũrĩa wahana ndarĩ mũnini tondũ thaa ici ũguo angĩkorwo njiga no ũĩ na hena mĩaka 10 na kĩndũ kuma ngoro itarĩ cukuru itikuona ndarĩ o mũnyinyi warĩ mwanake mũnyinyi rĩu rĩ ngĩkũra kũu ngĩthoma na tuge ndĩ class 4 nĩguo kĩndũ kĩa mbere ndamenyire he kaũndũ ingĩka ndamenyire kĩndũ kĩrĩa ngwĩre ndigũkwĩra atĩ he kaũndũ ingĩka reke ngwĩre onokorwo nĩ rũgano rũrũ tũkũhutia nuthu nĩ tũrĩheana rĩngĩ nĩguo ndamenyire no hote kũraga mũndũ itamũhutĩtie kũraga mũndũ utamũhutĩtie hau nĩho ndamenyire ndĩ class 4 atĩa na mami nĩekũmaka tondũ rũgano rũrũ mamu wanyu hau nĩho ndamenyire no twarĩ na mami aranjĩra atĩ rĩu nĩarageragia kũhe rũgano akanjĩra akĩhe ũrĩa ngũrĩte nĩguo ndĩracokire ona niĩ nĩhe rũgano ũraheire ndĩrathitũka tondũ rĩu tuge niĩ ndũngĩanegenirie niĩ nĩ ngũkũroga ũkire wĩ mami atĩa kaĩ mũrogi ti ũguo yani ngũhũthĩra ũndũ reke ndige kuga kũroga tondũ kũroga nĩ kuo ũrĩa gwakĩrĩa kũrĩa nĩ ũhoro ũrĩa wa gũthũkia nĩ ngũhota gũgũ silence hatarĩ kĩndũ na njĩra ĩrĩkũ yani ũndũ ũcio rĩu tuge atĩrĩrĩ ũndũ ũcio njokete kũũtaũkwo thaa ici ndioĩ rĩu ũrĩa ũkoragwo rĩrĩ nĩ ũkoraga rĩu mũgĩkũra ũguo mwĩ ciana kĩ ũguo na ndĩkĩra tuge ndĩ 4 nĩ ndakoretwo ndamenya kaũndũ kegiĩ Ngai kanini kamwe tu nĩ ndoĩ ndĩ class tuge ndĩna kĩndũ mĩaka 12 nĩ ndamenyire nĩkĩ gũkoragwo na thĩna ihiko-inĩ ndĩna mĩaka igana 12 ũndũ ũcio nĩguo ndoĩ tu ũrĩkũ wamenyire nĩkĩ gĩtũmaga Saimo gĩkatuĩka nĩ ũkũhikania ũkorwo ũhikanĩtie kĩ Ngai atĩa atĩa nĩ ũnyendagĩria guoya ti ũguo ndauga kũringana na mĩtaratara ya Ngai ĩrĩa ya mũthingi wa kĩhiko mwanake ndabatiĩ kũria mũirĩtu amũtige nĩkĩ nĩ kũringana na watho wa Ngai wanyita ndũbatiĩ gwĩka atĩa ndũbatiĩ kũria mũirĩtu ũmũtige rĩu nĩ ndakoretwo tuge reke nĩ ndakoretwo njũĩ maũndũ macio megiĩ marĩa mũndũ abatiĩ kũgera nĩgetha ũkorwo wĩna kĩhigo kĩega koguo nona ndakorwo ndĩna mĩaka 10 rĩu ndĩmo ndirĩ gĩtarĩria no ũngĩandarĩria nĩ rũgano tũraheana nĩ ũhoro wĩgiĩ maũndũ matatũ marĩa mahucikaga nĩgetha ũkorwo nĩ ũhikĩtie mũndũ wa mbere wagĩrĩire gũkorwo ũmũrĩtie ũndũ wa kerĩ wagĩrĩire gũkorwo ũmũhutĩtie na guoko kana kũmuona njaga nĩguo mũhikie thikĩrĩria nĩgetha etwo mũtumia waku na namba 3 gũkoma nake maũndũ maigana hĩndĩ rĩu nĩ mũhikanĩtie rĩu ndambo ũngĩka ũguo ũtamũhikĩtie thikĩrĩria kiu nĩkĩo kĩhiko he Ngai niĩ ndirauga atĩ ũmũhikie ndĩraria ũhoro wa kĩhiko harĩ Ngai no nginya ũkorwo ũmuonete ũmũrie step ya mbere nĩ kũria mũndũ step ya kerĩ nĩ ũkorwo kũmũhutia ndauga kũmũhutia na guoko ndikandũ matikanyite ũru ndĩraria ũhoro direct na kana ũndũ ũyũ wa kũhutia nĩ nyitithanagio na kũmuona o ũguo kũmuona azino muone kũndũ private ũtonagwo nĩ andũ no muone gĩthũri no muone gĩthũri ũcio nyitithanagio na ũndũ wa kerĩ ũndũ wa gatatũ nĩ gũkoma nake iyo nĩyo covenant ya Ngai kiu nĩkĩo kĩhiko wĩkĩte ũguo na andũ aigana Saimo abothe tini ndĩrahonjwo tini ndĩrahonjwo nini ti ũrahonjwo nini ĩkĩo no akamaina wagĩrĩirwo kũnjũria ndaingĩra ndereti-inĩ yaku nĩguo ngakũria rĩu maũndũ macio wamenyire wĩ 4 ndĩna mĩaka 12 ũguo na ndware mũndũ mwega weciragia maũndũ mau nĩkĩ Ngai reke gĩkwĩre warĩ kamwana gĩthikĩrĩrie koguo ndĩ class 4 nĩ ndahotaga kũmenya atĩrĩrĩ kairĩtu ga 4 ndigũthaka nako tondũ na mũndũ ũrĩa ngahikia nĩ ta rĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩraingĩra natharĩ kana natharĩ koguo ithabu rĩu nĩ ndahũraga koguo ngakorwo nĩ ndĩragiria twana mwana tũtũ twĩna tuo gũthaka na irĩtu ũrĩa tũrathoma natuo tondũ ndahũra ithabu rĩrĩa ndahũra ũguo ndahũra ithabu ndonaga tũirĩtu tũtũ twa 4 no tũhikirio nĩ imwana iria ci 8 na nĩ ma na no rĩrĩ no ndĩrona atĩrĩrĩ andũ arĩa tũirĩtu tũrĩa tũrathaka natuo nĩ tũrĩkũ tũrĩa tũrathoma na gĩkatuo gũthiaga nĩguo
ndarora uguo ni ndonire haha he nduma na ni turiumirira thina na ngirite uguo ni uguo mwarimu oragia tare nyambe njoke thutha hande hanini uguo ni gwathire undu ngithoma nathari na ngithoma wanu na Simon ndikuga uria andu mokaga kuga ati ndokaga namba imwe ngiuga uguo video ino irorerwo Njoro na Kambia Meti ni mo ndokaga namba imwe Wakaga namba imwe ti ati ndakoragwo ati na kuria ngika ati na ndiathomaga ni no ni ndiritongoria ngikinya class 1 na me mundu ndathimagwo guthio class 1 riu ndi imwe no ndirakinyira gutu ndabindire thie uthiko ni hitukio thio wanu ona kwa gutu ndirakinyira na no woka namba imwe ndugika atia imwe no ndirahutia gutu iti uthio menye kuria mugakinyiru ndakinya class 1 ni ndu wa mathina matiganite uguo ni ndakorio ndirathoma ngikara miaka 3 itathiete cukuru mathina make ni ku ati kiria ngona kuga fia ni bithi ngorwo ndirathie cukuru na nginina miaka 3 no ndacoka cukuru no gwakinyire handu ngicoka cukuru ndacoka cukuru ngicoka ndathire class 3 nderezote njoke wani andi ndonire ndingihota riu ngiamba ngiumbia mbuto ngithie class 3 koguo ngikorwo ati ndinathoma tu ngikorwo riu ni miaka 2 ndate riu ni miaka 2 ndate riu tugicoke haria twi niguo ngirite uguo no mwarimu uria oragia ati ungienda kuruta wira uriku kana ungienda gutuika kigati gutirwo nagio cukuru ndona ndiu ni ati mwarimu ucio ndiu kana ni kumenyera kana niki ndi haria muico nona ri ndi tuge ndi ruino ya mbere kwanjie ruino waikurukia uguo aya moki uguo maugite uguo nona ni ngurigia ndina mundu ndakaugia kindu giake kio ri ungi na he andu maugaga na matirorio no ni nderu atiriri wendo kuga kindu kiegi ke mundu ungi ora kuga atiriri twiciana tuge 50 indo ciothe citiugitwo ni njuge ni nderire mwarimu ndirenda ni ngenda gutuika rori ndarakarire ngiuga ngirwaca ndungiuga ndereba to ndereba ni njuge ngiuga ni ndirauga ndereba ndauga kirori niguo ngemirigo kena mwarimu ucio riu ni tweka ati ni twahana ta twathumburana ndu wa kuga rori karigo kai ndiramuira no atiriri kindu kiu ya kuga uguo ndacokire ngiciria ibaithe ingienda gutuika riu ndingire riu horo cio wathira ngiuga atiriri ibaithe ingienda gutuika ki ni ngoro yakwa njuge cigo ici ngoro yakwa ndaigua biũ no nyende kũraga tikũraga ai we ndũrĩ mũndũ mwega reke ngwĩre ũguo nĩguo ni ngoro yakwa nĩ ndaigua atĩrĩrĩ no nyende kũraga no rĩu ngoro ndarora thikĩrĩ kũraga andũ no ndarora ũguo ngona atĩrĩrĩ na ndĩra ũguo wendaga gũtuĩka mũragani ndirakũhe ni ndarora atĩrĩrĩ no nĩ kiugo kĩu ndũngĩra andũ kwa mbere ndakuga mũragani ngĩona atĩrĩrĩ aca ingiuga mũragani haha rĩu cira ũyũ nĩ mũritũ ke njuge kĩrori ngĩrakara ngiuga kĩrori koja thũkĩte mũno no rĩu ndĩrona atĩrĩrĩ ngoro yakwa nĩ ndona nĩ ndĩrahenania ingĩenda gũtuĩka kĩ kiugo kĩu ũrarĩ mũno kuga ndigũkiuga mũragani no rĩu ndarora ngĩcoka nĩ ndĩraikara ngĩũrĩte na rĩu no ndĩroraga kwanza ngiona rĩu njikarĩte ũguo nĩguo ndona atĩrĩrĩ reke menya atĩrĩrĩ he andũ mekaga ũndũ ta rĩu nĩ ndona tondũ ngĩona rĩu ndĩrona na mũtũ ũcio rĩu ndarigwo atĩrĩrĩ ngũraga ũ no ndona na ngona atĩrĩrĩ wĩra ũcio nĩ mwega na ngona atĩrĩrĩ ngona ndĩrahũmũka nĩ ndaigua wĩra ũcio nĩ mũigane nĩ ndaigania no rĩrĩa ũngĩenda gũtuĩka ndagĩtarĩ ndaigua rĩu nĩ wakinya ũguo rĩu ndaigua rĩu rĩ njikarĩte ũguo nĩguo ndeyũririe atĩrĩrĩ haiya rĩu ingĩka atĩa yani nĩ ũcio rĩu nĩgetha ndigakorwo ningĩ tũtigagĩkuruhane na Ngai na ngona atĩrĩrĩ njikarĩte ũguo nĩguo ndonire mwarimu nĩ ahetwo mũndũ twakuruhana hau twĩrĩ kamwe nĩ ka mwarimu na kamwe ti ka mwarimu gaka ka mwarimu nĩko gĩa gũcogothete no gaka gaka kangĩ gatarĩ ka mwarimu nĩko goka kahũrwo ndigarwanyita rĩu ngĩona ngĩona hatirĩ justice kwanza rĩu haha nĩho ndonire atĩrĩrĩ no menye atĩrĩrĩ ũrĩa ingĩũraga kwanja gaka gaka ka mwarimu ingĩkoraga ngatiũru gaka rĩu haha ngwĩciria haha ndingĩũrio mũno nĩ Ngai tondũ ũyũ ahinyĩrĩrio
nĩ tondũ ndarĩra kĩndũ nĩ gĩatuĩka kĩ ko ndo cio waingĩra na ndamba njigarĩte ũngĩciria ũguo nĩ ndona kwanja ndamba ndona haya hena mũndũ na nĩma ndona wĩra ũcio wakwa no ũrĩe ngicoka njikarĩte ũguo ngiuga atĩrĩrĩ na rĩu nĩgetha tũtikakuruhane na macibũ na kĩ ũhoro ũyũ no ndutire kwĩ Ngai ũhoro atĩ no ngũrage no ndutire kwĩ Ngai koguo ngĩkũraga no nginya hakorwo nĩ kĩhoto na ngorwo atĩrĩrĩ ti maheni na maũndũ maya mothe ũraruta kũ wewe wĩ mwana ndakora niĩ ndiũĩ kĩndũ gĩkĩ kĩrauma kũ ngĩkira ũguo ngĩkira rĩu ngĩcira rĩu ngĩcũranagia ũhoro ũcio nĩguo ndecirie ngĩona atĩrĩrĩ na angĩkorwo nĩ ngwenda kũruta hinya ũcio he Ngai no nginya onani ngorwo ndirĩ mũcogothi nĩgetha in case ingĩcogothwo njĩke atĩa na ũhoro no njĩtie hinya wa Ngai ngũtharĩkĩre naguo okorwo ndirĩ mũcogothi njikarĩte ũguo nĩguo ndaugire njikarĩte ũguo no mende maũndũ mau ndĩreciria twĩ kĩrathi njikarĩte ũguo ũreciria atĩ nĩ ngima itanarĩa ndakorwo ũngĩkurura hakiri ciakwa kũrĩa irĩ ũngĩũra ihenya ngĩgĩkira rĩu mathaa mangĩ ũguo mathaa mangĩ tũikarĩte ũguo no rĩciria rĩu nĩ rĩuma mũtwe ngĩona atĩrĩrĩ kamwana kangĩ tũkĩinũka akĩnjogotha ngĩririkana rĩciria rĩa ngwĩciragia atĩrĩrĩ ndikeyũragĩrie hũthĩre Ngai no rĩa mwana gũkagũtha ũguo mũgongo nĩ gũcogotha agakũgũtha ngamuna ngĩtiga gĩtiko mũcogotha kĩrigwo atĩrĩrĩ nĩkĩo ataranjũria ndanyita ona nĩkĩo itaranjũria mwanake nĩkĩo ataranjũria mwana nĩkĩo nĩ tũrigwo tũcogothanaga tũkĩinũka nĩkĩo ataranjũria ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩguo ndamũria kĩũria atĩrĩrĩ nĩ ũkona njuge cukuru ĩthondeketwo atĩrĩrĩ kĩharo kĩhana ũguo ciana ciumagĩra kĩharo haha ũũ haha hena bara ĩthiĩte ũguo rĩu ithuĩ nena gwitũ nĩ na gũkũ no haha nĩho ngĩti ya arimũ ĩrĩ na haha nĩho ngĩti yake ya ciana rĩu ũkuma ũguo nja ũthungũke atĩa ũguo ndiũka nona ngiuga atĩrĩrĩ nĩ ũkwenda njuge ndũgũkinya ngĩti-inĩ ya arimũ akĩnyongerera rũhĩ akiuga nduge ndĩbo kiuga sawa ngĩmenya atĩrĩrĩ rĩu ngĩcoka harĩa kamũcemanio gakwa ndĩrenda kũmenya kana rĩu no hote wĩra ũyũ ndĩrenda nyanjie wĩra rasmi ndore kana noho nona makinya hakiuma rĩrĩ hakiuma kamwana na hau ũguo o ga kĩrathi gagĩũka gagatenyeretie banyita atĩ nĩ megũcogothanĩte rĩu merana mekũrũa makĩinũ rĩu agĩũka gagatenyere oka gatenyerete ũguo na ithuĩ tũkiumĩra yani na gakĩruga kĩndiga makinya matatũ tũkinye makinye rĩu gĩti-inĩ ĩno ya arimũ nĩ twauma haha gĩti-inĩ rĩu magĩtenyerania atĩa makinya matatũ makinye gĩti-inĩ ya arimũ gakĩgwa gagĩkũra maitho na nĩ harĩa hakĩngũtha nĩ hakwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ ngũragia atĩrĩrĩ hauma na ciana ingĩ rĩu tũgĩkora rĩrĩ gagakũrĩte maitho rĩu gagĩkuanĩrwo gakĩhurutagĩrwo ũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ũyũ nĩ mekoragia nake atĩ ndegũkinya gĩti-inĩ ya ari we rĩu rĩu ciana iria ci mbere cikĩanjia kuoya cigĩthiĩ cikĩrũgama rĩu harĩa mbere nĩho he cabinet cikĩrũgama handũ harĩa rĩu cirathiĩ kwambatĩra rĩu jeci rĩu ĩreta jeci ya kambĩ tũrũkaga mũno kũu garĩ ga kambĩ rĩu ngĩkorwo njeteirwo hau na mĩtĩ hũrwo rĩu nĩ jeci nginya tuge rĩu arĩa marethi matiragĩte nĩ ciana rĩu ti jeci rĩu ngira cia class 5 nĩcio cinjeteire ha hũrwo tondũ nĩ njĩkire atĩa ngenda kũragwo ũmwe atĩ nĩ rĩu gũtuĩka rĩu ndĩ mũrogi nĩ gwatangathwo ndĩ mũrogi rĩu ndona ũguo nĩguo ndonire haiya ithuĩ haiya wĩra ingĩrire rĩu ngĩrua atĩrĩrĩ haiya angĩkorwo wĩra ũcio nĩguo ndĩriragĩria ona nĩwona hena bata wa gũthoma rĩu we nginya nĩ wakenerera nginya ũguo kana gaka no gatinakua nĩ gũkũra kũrĩte rĩu nĩ gatambũrũku na ũgakenerera ũndũ ũcio nome harĩa ndurutirie we nome harĩa ndurutirie ingĩaũke rĩu ingĩaũke na atĩa we ũrenda ndigakene huyu ni mahabusu rĩu ona rĩu tũkiuma thĩ hau tũkiuma tũke rĩu ngĩkora harĩa manjetereire na mĩtĩ ngiuga atĩrĩrĩ mwana ũcio nĩ ndamũhutia nĩguo ndamũria mwana ũcio nĩ ndamũhutia aca nĩ kũmũroga mũroga mũgeciria nĩ ũrogi wathira nĩguo wacirire ndonire ciacokia mĩtĩ thutha ũguo ikĩambataka
Zigithii kukahurutira. Muthenya uyu ungi niguo gokire gatiga kirego ni mutwe gatiakuire. Na by the way tiri ucio ni wari the best friend. Ucio wekaga uguo. Ni ndambirie kugeria nake. Koguo ngiona ona murata no ndi. Ona niwe wina raithi. Riu tiga na story tondu riu story yo kwanja kwi mundu ucio niwe ni habusu. Riu ngigikoro atia. Riu nona riri ngianjia riri. Gutiri undu tuge ingitugia tuire nona riu ndi class 3 no ndaka ndauma wanu ndaigara miaka 3 ndaka 3 nona saigio kana banjega. Already umenye ndiri ndingiuga ati hituke. Nona kinyi ndikia day 4 day 4 ngithii uguo ngioka ndendire mathabu muno na mathabu ni ndiguaga no nyendire kana noge ndige rumo mangengeci mathabu ndiguaga na ndari uguo andu ngimenyekana ati he andu twanathoma nao mathabu ndiari ati uhoro ati mwike na calculator munjinde ati ni wikire na calculator ni haku ni ndiratongoria mathabu riu ri nundu akwenda mathabu uguo ndokire uguo ngiuka kindu nundu mathabu riu ni ngugia night niguka ki namba ki ngiuka kindu namba 8 ndoka kindu namba 8 he kamona gacuthiririe gakirora atiri gakiuga atiri haiya hi kokire 10 hiyo haiya koka ukanjinda ngiruga haiya kagucinda nago tondu ni ndire kuu ndi uyu njira ati tucindane riu ndamenyire ati riu ni kuracindanwo no na tuguthia bai ni kigeranio kia muico guthia bai ni kuracindanwo kau ni ngire gatumire ati riri twathii bai kimenya ni gucindanago ndaiguire kiugo kiu ni kianyingirie ati ni uka hindi ingi no ngagucinda kimenya ngagiuke yo imbere ugiuke noti ngagiuke yo koguo ati riri ngai ni ahote ngai ndi mwana hindi ndi mwana ati ungiuga ni tutenye ungiuga ati riu ni twiki undu muna riu rugano riu uguo riu ni nguhote riu bai tugiuka uguo ndirikanaga andu aria matongoragia riu ni kamwana kau he kangi na kairitu ka mwarimu nio mahekaga atia matongoragia imwe igiri ithatu ni ndirikanaga riu tugikinya bai urogi wakwa no uraruta wira ndigenda riu ndiramenya riu wa mbere ni nduri ciua onawe ndungikorwo wi ciua biu na wi murathi uguo no ki riu nyumbitwo riu ingikwe ndakwira ciugo no nginya no nginya riu ni uguthie twakinya bai tukirwo tiriri kamwana gako kagemwe akirwo niko prefect ndu obviously na bemo ni watuagwo uguo prefect kana mundu uria munene riu ucio ni watuitwo riu ndo bado bari munene tukirwo ati tukamuhoya ruthai tugithie ku mundu agithie tuge urenda guthiki oro uyu kahoya ki uguo wetagwo mwithaga kana mundu maundu mau magikuyu tigana namo timo macio ndai kwira ati uguo no ndiri mwithaga ndiri ruri kiria ti mwithaga na amu gwatwikire andu ni mahikanirie uguo mamiki mix riu ri tugikinya hari mwana ucio ngithi ngiuga atiriri ngiuria prefect ndenda guthiki oro ndakunjariria kindoro ni ngiuma ngi ngorendia mwira na ngiuka ngicoka ngiendelea na maundu mago na assignment iria mundu ahetwo mwarimu agioka haria dirisa-ini akiuria atiriri etagwo Joel akiuria atiriri Joel kuna mtu amekusumbua mnaendelea vizuri kuna mtu amekusumbua akiuga hapana isipokuwa Mwangi ngirigwo haya ndimugiete naki alienda Jona kama Janioba ruhusa no ndamuhoire uthakinde ro ndiye karenda gandurie maru ndioi ngituha riu agiruka bahada design ngitwo ngigurwo kofi no ndakura tondu reke gikwire tokorwo ho undu ngiandiririe ni undu njigireirwo ngirira maithori mageitika magikira ngimura atiriri okirathi na mbeo mwe uriganirwo tauma primary agiokaga na twendi kindu ati na ni ndaugaga wega twacira wega okorwo ndineka uguo umenye uria ugwika riu ngigitugikorwo uguo
tugigo riu tugithi ucio tukurigania uguo riu yani ndagire kuhutia tu maundu uria gwathiaga ta riu tuge kwa muhiano kira 7 riu ni ndenda mathabu na njere mwe nene reke ngwire day 7 ye 8 matianjinda mathabu maiti umenyete ati thomithitio no we ndioi na ndari horo atiriri warimu twetagwo Mr Mucheru na ni nguririkana tondu head teacher niwe wathomithagia class 8 mathabu na senior teacher niwe wathomithagia ki mathabu na twetagwo Mr Mucheru ngikaga nyoka class 8 tondu ni ona ndiona thiaga ni ngikaga ndakagira nyoka class 8 ndagire 94 na mbera na 62 8 ya hurirwo bara ndirakwira uguo nikio ndingina ndagweta ngina maritwa ruwe tondu riu ni bare kuma ku uyo amuri atiriri tira waku no kunywa mwarimu niyo mamuchochaga echochaga mwarimu wa 8 wira waku no kunywa ndungithomithia cio no tondu ekire uguo ndawaire ndeka kagenio kau uguo na ndirire ngitwarira mwarimu witu ngimura tamakira ndiga atia endo mathabu uguo twari na thina uguo tutatu nitu ndagwite ma 80 na wa mbere ari na 60 riu geretie riu no nginya kugia ngucanio riu ndendete mathabu muno makeria riu ri eto tiaruta turatathi uguo tutheru twagwikira mathabu gatagati uguo ndigeganio gigiuka nigeta tononga ni mukorona na mafuku kuu uguo endo kuruta turatathi uguo tutheru wiki atia riu ngituigirira hau uguo ndaturite twa mathabu tu twatithe no eto tiatinagio no rigana twatinagio ukandika namba imwe ngina 50 uguo riu ngiruta twa mathabu ngigirira ha kindu twatata ithatu no uguo tutano turagwikira mathabu ndihariirie ndiri gukira titige mathabu ngianjagia ndiri gukira ukari ngiuma na hau nja kuma hau nja mundu mwe agitua wajari mugithi akioya kuoya ngiria ndio wa turatathi no akimake akire mugithi niwe ngetha ngitwaga ngithi ngiruta tungi ngikira mathabu tu na ngiuga atiriri ngianirira kirathi ngiuga atiriri uria woya turatathi tuguo uguo either eke atia either agiezika na eke atia aragia 26 ndiye niki kianyithire ngiuga uguo akigiria njuchiria akigia 26 amadi uzotiga maheni ndauga uguo tiko uguo na eho ndakwira ngina ari mugithi etagwo Elija akigia na video angimiona ndiuga ni anguire iyi video angimiona no amenya haiya kweli nuona riu uguo kuma riu na akiuga atiriri agithii gucaria maundu kwao uria gwika atiri acokie akigia 26 kuma hau agiaga 26 atarakira kuga niwe tugikagira kia muico gia guthikira zaiti ni wokiria njikijira ni mimi nilibaire makaratasi nisamehe Kimara hata sina shida leo nego gemera sasa ni mimi unajua sasa tuliambiwa mwenye hata fikisha 50 hata enda gimna sipasi upata double ndakwira agiregeria agire anga 56 tondu amurese sipasi pata utapata basi utapata hulu to twari kanije koguo twina maundu riu turatwikane turega atia riu tutwikane turarogana na riu no ni ndiramenya niki ndirahuthira tondu nie wa mbere turatai toto ndikoia we wahuthagira ki ndoigua haria kirathi iguru haria gia fonda uguo ndori ona ndaugite atiriri ndigũcogotha na nĩ ndĩrĩ hũthagĩra Ngai kũhũra ũrĩa wanjogotha wanyita rĩu rĩ twakinya atuge kĩrathi 8 ũguo nĩ kwagĩire mbara gwatuĩkire atĩ mũndũ ũrĩa mũhoreri tamu ĩmwe arĩhũragwo thanju ngiri ĩmwe nĩkĩ no nĩ mwarimũ nĩkĩ arĩ mũgĩthi ũrĩa mũhoreri atĩ nĩ ũrĩa gũtũ nĩ discipline akiuga atiriri kama we Mwangi na mundu muhorerio rioki ati riu nigetha tuikare tuthomete nigetha tuthome riu ari ari mori makona machungu nigetha tuthome ati nie ati ni muhorerie ati mundu angikora mundu muhoreria kuhurwo thanju ngiri akiuria atiriri niwe ati nie we muguruki ati nie ndona gitagwo ati ndi muhoreri ngituika riu no nyonji na nima tondu na ngituo tondu ni ndo he undu ndahuthagira by the way heke ngwire cukuru ni ndiathiaga tene tondu he undu ndekaga ngahota kuingira ngiti na guthi kirathi na ndonyone maheni we kawari kiria kawari jini we riu mwarimu ucio ngwiciria ngani amenyire ni atia wekaga he undu ndekaga uri kundu njire na ciana ni cia mebotige ciana ni cia menyete ni cia njetagira ngiti-ini
tuingiranie nacio tondũ nĩkĩ wekaga wa mbere niĩ ndiekaga ũndũ niĩ ndaga gwĩka ũndũ no ciana ici ingĩ ndacituagĩra kamũkinyai nĩ mũkinyai mũtĩ wa mũkinyai kamukinya tongina twakinya nako kila mũndũ ngamũne kahuti no ndũgatanuke ũgaikia kanua ndũgatanuke rũgathithingirĩte kĩrathi ndakwĩra ũguo rĩrĩ abotige ndakwĩra ũndũ andũ meho moete manjĩtagĩra ngĩti-inĩ ndakwĩra ũhoro ũguo tondũ mũkinyai warĩ na kĩ ndakwĩra rĩu kũrĩ macio nĩ maheni mau nĩ maheni nĩ maheni ndakwĩra atĩrĩrĩ kamũkinyai na ndũgatanuke nĩ mũthenya ũmwe ngiuga atĩrĩrĩ tondũ ndekaga atĩrĩ nĩ ndaruma rũrĩmĩ ũũ ngathi nginya kĩrathi arĩmwe ngiuga atĩrĩ ta rĩngĩ ona ndanyonaga gĩthingĩkĩkĩo mbara ndahũrirwo mareke ngũire ndahũrirwo mbara rĩu mũrimũ ũcio rĩguo ngũkwĩraga nitamenyete ndiũkaga tene tondũ atĩrĩrĩ mũrimũ nĩ egũka ũguo agerete athungũke ũgerete ngĩti yake nĩgetha ciana iria ikomaga ngĩti-inĩ titikahũrwo ndakwĩra niĩ rĩngũrũgama ũguo agoka ahĩtũkĩte akahĩtũka na twĩkĩrathi akajũrĩa na nĩguo nimekuona pali wewe pana labda ulikuwa umeniona kwa darasa ciana ciothe igatheka ciramenya ũrĩa gũthia rĩu ndiagĩtuirwo mbere ninga wathi na sara na nuthu teni ndĩrĩ gũthaga ngengere hau no njererwo ndagũthaga ngengere mahũraga thinacara na nuthu yake na ithuĩ twahũraga thaa ĩmwe tũbatiĩ rĩu tini beroringa no kĩrathiĩ gitũ no nginya ngagũthaga ngengere ndĩ kĩrathi nĩgetha atĩrĩrĩ ningĩ nĩguo ndĩgacere ndakwĩra atĩrĩrĩ kũ hĩndĩ mwanake wakinyire thinacara na nuthu agĩkora o rĩrĩ twaingĩra na ndagũthaga ngengere mũndũ ũcio ahũrirwo nginya thaa ĩmwe rĩu no ndamenyire atĩrĩrĩ agacirugire ĩno cukuru nĩ tũgũtiga ĩno kuma thinacara na nuthu nginya thaa ndakwĩra ahũrirwo nginya thaa ĩmwe ahũrirwo thaa njuma ũnjĩre atĩrĩrĩ tũkire gũthoma kana mbara no ndĩrakora niĩ ma kai ndakwĩra etagwo Atanas Ogoti arĩ mũgĩthi aikaraga nona mũthuri ũyũ ũrarĩ wa security juzi nĩguo aikaraga ũũ mũthuri ũcio ndona ũcio wa security araikaraga ũũ na nĩ mũcemanio wa kũrĩa mũcemanio wa kũrĩa atĩ nĩ state house magenete gũtirĩ handũ he mbara no araikara ũũ ũguo rĩu aikaraga ngĩmenya rĩu ũyũ mwarimũ ngiuga ndamenyire ũyũ onakorwo okorwo wĩ mũgĩthi no nginya ũyũ ndakwĩra no nginya ngũcorerere kĩamba gũkĩrwo atĩrĩrĩ ciana ciathiaga Saturdays niĩ wa mbere nderetwo ndĩ secular boy atĩ nĩ kuuga atĩrĩrĩ ndithiaga kanitha ndirĩ kĩ ũguo rĩu na rũgano rũu ndikũheana rĩngĩ nĩ gwatuĩkire atĩrĩrĩ atĩ ciana iria itathiaga cukuru Saturday study tuition cikahũrwo no niĩ ngete tondũ ti kanitha ngorwo thiĩte njĩke atĩa ngahũrwo ndirikana makĩhũrwo iboko 5 niĩ ngahũrwo 8 tũgacokorwo raundi ũguo raundi tũkĩũragio ciũria niĩ no ndĩrakinya ndahũrwo cigana 8 ndarĩkia ũguo nĩ ũndũ wa icio 8 no ya 5 ũguo ndaingĩria ndirikania kabagi ũguo nĩ ndirikana ndathire handũ hetagwo Mahiga ngĩthiĩ ngĩgĩra tũhuti twĩho ngĩthiĩ ngĩtuoya ngĩthiĩ ngĩtũnyitithania ũguo tũhuti ndahũthĩrirwo ngĩaria ciugo ngĩthiĩ ngĩtũrekia mũrango-inĩ mwarimũ ũcio ngina gũkunya mũndũ kĩrathi kĩu ndakunyire ũngĩ alafu gũkĩgĩra ũguo gĩkorwo aciari makĩhota kũinũka gũkĩingĩrĩrwo ũguo aciari makĩinũka gĩtiga kũhũraga ciana tondũ twahũragwo handũ kaharo karĩho gakũragio nĩ nyeki na maithori ona hĩndĩ ya riũa ũrĩa tũhũrĩtwo ũhoro ũcio ũgĩkinya atĩa tambe tũtige hau ũguo koguo rĩu rũgano rwahanaga atĩa rwahanaga ũguo rĩu rĩngĩ ngĩkwĩre rũgano rwa kanitha rĩu hau nĩho thĩna ũrĩ rĩu nĩ ngiuga niĩ nderetwo ndĩ secular boy atĩ ndirĩ yani ndĩkĩ yani ndirĩ wa kanitha ndirĩ wa kanitha yani wĩ kabiri nĩ mũndũ ũtathiaga kanitha kabiri nĩ mũndũ ũrĩa ugaga watho wa Ngai gũtirĩ na no kanitha kũihũrĩte makabiri rĩu thaa ici ndĩ bunjanja atĩ no wĩgĩce rĩu rĩ ndarĩ mũno metagwo secular boy koguo rĩrĩa mami andekirie ũguo ngĩkorwo atĩ rĩu ndiranyitwo ũguo koĩ ndiakorirwo ngĩthiĩ kanitha rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa ndonire atĩ he mwanake wĩho twakoragwo nake wĩtagwo nĩ mũrata wakwa wĩtagwo Jacob John nĩ akoretwo agĩthiĩ kanitha wĩtagwo Full Gospel na tukionana nake tuonanire na kĩndũ 2010 2011
ya ndakorirwo ngĩũka Nairobi no ndinoka Nairobi ndĩ wa kanitha ndiathiaga kanitha no rĩu nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ nake ũguo akĩnjĩra tũthiĩ kanitha ngĩmwĩra nĩ ngwĩrwo honoke akĩnjĩra ndũkwĩrwo hono ndũkwĩrwo honoke rĩu niĩ ngĩgĩthiĩ kanitha ndathiĩ kanitha gũkĩũrio kana kwĩna ageni na ageni makĩrwo maumĩre bado ithe no gũrĩthiĩ ũndũ atĩ mũndũ tuĩke ndingĩahonoke na nĩ ngwĩrĩtwo ndũkahonoke no nĩ ndirikana atĩrĩrĩ rĩu harĩa mbara yakwa yanjĩrĩirie nĩ ndakwĩra atĩrĩrĩ nĩ ndoĩ ũhoro wĩgiĩ kĩhiko kũringana na Ngai covenant ya Ngai ndigũkwĩrĩte hau ũguo rĩu rĩ nĩ Riveroli ndaria ũhoro wa handũ hetagwo Riveroli Gaciĩ no ndathiĩ kĩ ndĩraria rũgano rwa ma ndiraria ũhoro rwa nĩkĩo ndĩragweta nginya rĩtwa no nyita ndatuĩka nĩ ndathiĩ kanitha kũu nĩ ndirikanaga mũthenya ũrĩa ndathire kanitha rita rĩa mbere rĩu niĩ ngĩmenyaga ndathiĩ kanitha na nĩ ndetwara twathire ageni twarĩ andũ igana twarĩ andũ erĩ niĩ na kairĩtu getagwo ngakarugia ngamũrugia ngakĩ twathiĩ tũkĩũria atĩrĩrĩ na maiki nĩguo twaririe atĩrĩrĩ na maiki rĩu tũkũria atĩrĩrĩ atĩ nĩ pastor we nĩũthiaga kanitha ngĩmwĩra ĩhĩ ũyũ ũngĩ akĩũria atĩrĩrĩ nĩũthiaga kanitha ũthiaga ĩrĩkũ kiuga Pentecostal ngwenda Simon wega ũnyite ndĩranyita mũno thiaga kũ Pentecostal akĩoya maiki akiuga atĩrĩrĩ rĩu akĩnjũria atĩ njĩtagwo atĩa ngĩmwĩra Matthew ngĩria atĩrĩ Matthew tutamuombea nĩguo augire Matthew tutamuombea ili aokoke tutamuombea ili awe mshirika aokoke na lakini huyu bado tutamuombea juu ya maroho nĩ mũrakĩmenya nĩ ũndũ wa maroho ndari ũhoro wa kairĩtu gaka rĩu ndarĩ namo ikorenda kũnjũkĩrĩra wakĩrĩ namo ndĩraria ũhoro wa rĩrĩ rĩu kairĩtu ari nderwo hoerwo nduĩke honoke nduĩke mũcirika na go kairĩtu gaka hoerwo nĩ ũndũ wa maro ndĩraria ciugo iria gwetire ĩno niĩ kiugo kĩu kĩandeire ta njohi ngĩrigwo atĩrĩ ndĩrũria atĩa nĩ nĩkĩ mũtwaka ũreyũria niĩ wambe atĩrĩrĩ menyerete kũndiri na mathĩna nĩ menyete rĩu mũtũrĩre ũcio wakwa menyerete kũingĩra nona ndĩ cukuru kũgĩa twĩkire mwarimũ nĩ kuohererwo ngengere nĩ ningĩ amuohereire ndingĩtigĩrire atĩ gwĩka gũgũthiĩ atĩa atĩ nĩ angĩnyona ningĩ amuohereire agĩkorwo tu atĩ mũcemanio wa nyau twĩkire atĩ mũcemanio wa mbĩa gwatuĩkire nyau yongererwo ngengere nĩ njohire rĩu rĩ nĩ wanyita rĩu tũgĩũka haha ũguo rĩu haha ũguo ngĩrona rĩrĩ atĩ nĩ tahagĩa thĩna ngĩrigwo atĩrĩrĩ gwathiĩ atĩa mũndũ ũyũ wauma mũhonoku ahoerwo atĩ tondũ uma wa kanitha ĩngĩ nĩ kĩũria gĩakwa kĩoka mũtũ atĩa koguo angĩkorwo thire Pentecostal ingĩakorwo njũrĩte kĩu nĩkĩo kĩũria gĩakwa kĩu nĩkĩo kĩũria kĩa mbere gĩakwa ndĩ kanitha kwĩyũria koguo ingĩthire Pentecostal nĩ kũra ingĩkorirwo njũrĩte tondũ ũyũ okahoerwo akiuga rĩu nĩ ndĩreyũria rĩu ndeyũria kĩũria kĩu ũguo gĩtikuona anja rĩu ngĩkiuga atĩrĩrĩ kanitha ndinahonoka kana we rĩu nĩndahĩtirie nĩ gũkorwo ndinahonoka ndũnahĩtia tondũ atĩrĩrĩ he kĩndũ ndona rĩu ndĩrenda nyambe menye yanja menye rĩu nĩ arĩa Pentecostal nĩo morĩte kana nĩ full gospel yũrĩte tondũ atĩrĩrĩ ũyũ uma gũkũ ahoerwo kĩu nĩkĩo kĩndũ tondũ niĩ ndĩciragia atĩrĩrĩ andũ a kanitha nĩ ahonoku andũ othe a kanitha ciothe nĩ wega nĩ honoku matigũtirĩ na thĩna na ũndũ nĩ ũndũ ũmwe nĩ wanyita o ĩrĩa ũrĩthiĩ niĩ nĩguo hakiri ciakwa ciaĩra no nĩguo kinya atĩrĩrĩ atĩ we ũrauma gũkũ ũgathiĩ gũkũ ũkahonoka ũcio nĩguo thĩna watũmire atĩ kĩndũ kĩa mbere nyambe ndĩ harĩa ndurĩtie maruĩ ndigatrust kanitha koguo nginya amenirie si mũndũ akĩrwo harĩa ũguo ndiroiga na tũkĩrĩkia rĩu rĩ ndari na mweri ũmwe nĩguo nderire pastor atĩrĩrĩ na nĩ pastor wĩho nginya thaa ici na ciugo ici no acigue na menye nĩguo ngĩmwĩra atĩrĩrĩ he kaũndũ ndĩrenda kuga kanitha akĩnjĩra atĩrĩrĩ kaũndũ karĩkũ ngĩmwĩra kaũndũ kau ndĩrenda kuga kanitha nĩ ndirikana twarĩ Kesha ũtukũ kaũndũ kau ndĩrenda kuga kanitha ndikuga kĩ ndingĩkwĩra thaa ici akiuga angĩkorwo ndũkũnjĩra kaũndũ kau ndũkuga
ikimra ni sawa tigana ko to ndamenyira kaundu gaka no ga affect pastor agirie kuga ngonyita riu twakinya Sunday hau niho ndajirie kwatako ni ahunjia na wajirie ndikuga twakinya Sunday ikaragite kiuga tiri na Matthew kuna jambo alikuwa anataka kusema ndi hariirie ngikibura kuna kitu akiuga kuna kitu anataka kusema nikiuga okay lakini angenegerwo maiki sema nikindironda kuga obviously riri no me okone ajirie tiriri basi nikakwekanya Sunday nikabangia kwirite uguo nigie hariria koguo uhoro uria wothe riu ngikorwo wa mbere ni ndaingira kirathi-ini umuthi u Saimo no unjite ha tukinye haha u unjire ati kunjirite twaririe kindu kina unjire aca ndeciria atiriri twaririe kindu kina ngwire ni sawa niguo hau ni ndomire ngimenya atiriri ati nie ni ndirikoragwo ndi ready niguo kila kindu undu wothe ati riu njaragia ni ngoragwo ndi ready kurio anytime riu hau niho nderutire tondu ndario the ndorio ndaguthukirwo rimwe ndirwo atiriri okay kiuge ugo uria uraugaga ndanyitire maiki iyo riu nyina inite ndiko ina tondu riu na riu ni andu ine ngitwarira mutumia umwe ngimuria atiriri nyina ng'ania atagwo nyina weru nyina ng'ania guku kanitha ino mugaga micii niki kijira tuga ni ndogo ngimwira hau niho thina wambeirie ingikorwo atia riria ndirari kanitha niguo ndoririe kiuria kiu ingikorwo atia riria ndirari kanitha na riria ndaoka kanitha ndiroiga kindu kimwe kungikorwo atia itari kanitha ndiroiga micii ni ndogo na ndoka kanitha njuge micii ni ndogo ati riria ndirari kanitha itarari ni the same riria itarari kanitha ndiroigaga micii ni ndogo niguo ndiraiguaga andu matari a kanitha ningi njingira kanitha tugage uguo kanitha yagire gukorwo imwena uriku wathi kana mwena wa Ngai yagire gukorwo mwena wa Ngai uroiga atia micii ni gikeno Ngai gitumia giathondeke mucii ni horo wa gikeno no riu niguo kanitha rauga ngikirwo we kikorogoco ngenegenio ngire tiriri urenda kuga atia kaigana na handirario horo wa riri riu 2012 December okay anyita kindu ni ngwisi ni 2013 yaingira koguo ni kindi na kindu miaka ndiagite to gibau gibau no na riu andu ni makurigwo mwanake uyu niki arageria kuganga mwanake uyu mwana ndo ndiagite ki ndiagite miaka yakwa gibau riu ri Jurio ri tondu na kuga ni micii akirugu ikoragwo irurenda kuga ati ngimira ati ndeke gikwire ithu ni ithu tuthukagia mitaratara ya Ngai nikio micii ithukaga Ndigano nyita ndanyita tuthukagia no igwa tondu igwa ni ndoi covenant haria uria Ngai abangite kihiko itanoka haha na undu ucio reke gikwire ucio wa covenant wa yake iko no wandeithirie tondu reke gikwire na no njire mundu we guoko iguru mundu ndanahutia mwiritu oe guoko iguru tiga mutumia waku mundu ndanaga atia wanahutia na guoko oguo makiria ma haha undu ucio no wandeithirie na hindi ndendirie kugukararia ndonire gikuona maitho niki ndakire uguo ndagurite gabaithiki ndagurite gabaithiki gatwikire mburi muharuruko kundu wakuaga andu githira twikite mburiki to niki weka niguo gatwike ndiagithia ati ndeti no ni ndaigua mugambo roiga aca tugeke nikio ndaina he rwimbo ndaina ati ni mugambo kinjariria njerekeire mehia-ini ndainaga rwimbo ruu riri ndimoini eciria ati no inyu muinaga he rwimbo ndainaga uguo by the way he mugambo riu na ningega atia ngeigino no ndakwira gabaithikiri gutwika muharuko alafu we kada ingisi arata akwa meciragia ni ndenda guto tondu go ndatwarithia baithikiri ndatwarithagia uguo no menye atiriri riu ona ndia haicite iguru ndakinyite uguo na kuru kumwe uguo igikorwo ni atwika riu nginya ngite gatanga kamwe uguo thiete iharurukite ngithi njohete kona ndoni mutumia ungi haria kwanja hakuagirwo oire ciana ciake ithatu uguo aciatire uguo acieherete oingirite nacio bahuti-ini ndio baithikiri rurumite ici ciana andu angi tugikinya kuria buharuruko ngithi kuoya handu kona riu handu hetagwo he cukuru ya mahiga
Sendo hetagwo Mahiga Primary School hau uguo ningi gakona kau uguo ngithi hau ni ndahituka haria hakuagirwo ningi thiite uguo ngikora kana ingi irakoma baro cigoge mugongo ati ni ura ndei atiriri ndoraga baithikiri uguo niki ni nguo ni nguona ngithi harurukite riu ni ndamenyete atiriri nona ru kaundu karega kangorete ndikira sona ngigeciria muno ura ndiriuraga andu ndoni ati haja kari ndirakua ngimenya riu he undu njikite no ni ndenda kwiyugithia atiriri ti ndirathi gwika ndenda kuigino tondu wathia kwagana na muhiki ucio tondu athia gwika atia tondu ndathie ngai akona kurage mbere ngai amenyete njurage ta Musa ni Musa ndaguragwo riu ndakwa kuruithia kahi Musa ndagukua ndagitharia ikagia mutumia wake akiruithia kahi riu niguo ndecirie ati ngai anga ni kuria ngiuga ngai ndiguthie riu ndio ndona mie atiriri kwanja haria riu ndirathi kuya kona uguo riu ni hohoru muno ngiuga ngai ndiguthie mpaka baithikire kirugamo mikuruko-ini kenya iyo kwenda kunjura nawe riu nau umenye atiriri undu uria nwahete wira atiriri riu ni ndire gutaria haria ndonire atiriri ndaingira wira rasmi kuragia mundu uria utoragio ate ani he mundu wikaga undu ndangiurio ati no hote kuhaka igoti na ndaria uguo ngiuga atiriri ngina thaa ici uguo mundu ati uhinyaniririe ati mundu ukuhinyaniriria ati tondu we wina wakiri ni ukuhaka wakiri mundu ucio njariria wingi ucoke watho-ini wa Ngai mundu ucio tumurage na mweri we wira wa mbere kindu kia mbere wira waku ni kuraga kiambo thikirie kindu kia mbere no nginya we witikire gwagithikira Ngai na nie ndirakwira ti nguhe mitaratara yakwa mathani matiaheirwo Musa nie ti nie gutire watho mweru ukite ukauma iguru tiga uria waheirwo uria mwerirwo tene na uria wokire na Musa hingia mathani riu hau hangi undigire mundu ucio ni na mweri riu wira waku ni kuraga andu ti uguo nie ni ngukueheria ndigukuria ndirakuria na riu weri urakenera nikio kiuraga mundu handu muhoere agaruruke ti uguo ni uria warema he mundu uremaga tane gweke gikwire andu matigakene mona ati ngiuka kuhunjia horo haha wa Jesu ati Jesu no ha ne gikuo ndiratemera njira na nikio ndaugite ndigukuhe rugano uragitemera ku ndirenda ndeithure Jesu uria wigirithanagio nake ati imaramari ci Jesu yani andu megiritanagia na Jesu imaramari cigiritanagia na Jesu ndenda ndeithure uhoro ucio one mweri umwe tugukorwo turite ahunjia igana ati tugukorwo turite ahunjia igana wari uhoro ucio na video ni turekondete ni ngumi ni iyo ya Jesu ni twaritie uhoro no tutirikitie ni kuhutia tuhutitie ndenda atiriri uhoro ucio uthie vayo etagwo ki viral ndenda okorwo ni gukorwo na kanitha aya Illuminati ndakwira Simon Kei ukanjuria niki tondu atiriri ritwa ria Jesu ni urihuthikite koguo ndenda kuheria innocent people ndenda kuhenderia andu aria innocent ndimeherie raini-ini ya banga aya ngituma teme tagathia tondu maregiritania na ritwa ria Jesu nikio ndireheria kanitha ici ciothe ikigwetaga Jesu ngira cia saitani ciothe ikigwetaga Jesu nikio ndireheria Jesu ndirenda gutharia ritwa ria Jesu aya ngitura matharikira tugukira Al-Shabaab riu hau niho wira uri nego riu ndikio ngwira nego ndakoragwo njite ithikirie ke tucoke mwena uyu ungi riu no igua haria uguo ni ndare muno gutrust riu ni ndatharikirwo hihi ugaga ati ngiuga yake ngikwire mukoragwo ihiko cithukaga ni undu wa muthingira tuigaga wa kihiko na tugika atia na tuki niguo ndaumire haria nja inue Simon Kei ndioi Bible onaha ndoyo Genesis kuria twathomaga ati na Ngai atiga ithe indi tutithomaga Genesis cukuru ni undu wa nigetha ugie primary tuthomaga Genesis nigetha umenye atiriri baba wa Ibrahimu etagwo Tera uria ati ciana mwana wa Ibrahimu maundu mau mothe matiri Genesis gutiri ungi undu ungi ndoi Bible-ini no ati no nangi nithoma ndari horo wa 2013 ndioi he kanda iho he muthuri wiho witagwo Muigai wa Njoroge he rwimbo inite rwitagwo Kirumi niguo tondu aikinya haria nja ndetirwo mucemanio pastor akinjita kenjira tiriri he undu utoi riria Jesu akuire mawatho mau ni mathiri tondu augire atiri kanitha ati mundu abatie kuhikia gathirange kuringana na ungai ni kwarehire thina riu ngiro sima iyo mic maingie kihorio haria ukihorerio haria githina-ini riu gikira riu ndikwaria ringi riu ndauma haria nja ndarinde gutaririo ngiro tiriri Jesu kai watho ni wathiri
wathirire ucio wa kuga ati no nginya mundu akorwo mwathiki kana akorwo mwagiriru na ndigwiciria korwo kiuria kiu uguo kiuria kiu no njugie mundu tondu mundu ahota gwiciria uguo no ndimurie atiriri korwo watho ni wathirire andu matigiciragwo mena virginity seal kende mite uguo ya gikuyu niyo mamitaga maitaga atia iyo gathirange ucio virginity seal itagwo na gikuyu ndiyo induru wa Naikuru itagwo kendi komegwe euga niyo metaga nduri okay virginity seal mundu angiciaragwo nayo Ronyita koguo ko horo cio no wathirire mundu angiciaragwo uguo riu gigi mundu agwa kijira tirire watho no wathi nigu ndamuria tirire riu horo bro rorokira tondu nyimbo ndathikagiria muno cia muthuri ucio githia ngina riu na ngoro athayo ni 5:10 na mugwanja ndambire kuina ndikahitie jicokire gwikira horo yo hinya egutire bori na ndaina uguo ngina ngimwicire mathayo 5:17 kaigwa atia ngire muhunjia kijira tirire tondu igwa atia ngimwa okire gwikira yo hinya uhoro yo hinya ndakwira tirire kiugo giki ni kianjirire eke tucemanie tubange wega tuthii handu hetagwo mite ya gacie tuikare thi tukinyua gacai uhoro ngutaririe wega nginya umuthi ndaria ndariria no ngiuma hau uguo ndathiite speed ta ngari kurora kana ria ndiko riu riho ria korwo muigaine ainite maundu make hau niho ndathomeire bible rita ria mbere ngiru ngithoma njikurukitie ungiona haya kiriguo ngiona atiriri undu ria uraprove ni hangiri ciakwa ndurahurwo ni bible no ria ndiraigua ndiraigua story ingi githoma haya githoma ti una mundu ria ugabundithania uhoro wigie watho mundu ucio ni agatuo munene yo thamaki-ini ngiona haya na no ingi ho igibundithania na ho kawega na ni Jesu roiga tugikia atia ngigithia atia ngigithia uguo riu kai maundu macio mothe uguo riu ndirathoma maundu macio mothe uguo ngoragwo tuge ngikorwo ndina mo ni ndambire guikara riu ni ndathire ringi ona riu kanitha ndanjia kurumagwo unaona watu wengine wanaanza kusema zile mambo za kitabu ngija gwika atia ngiona ndirarumo ni ndirokirirwo riu ndakirire ngikira mieri 6 Simon itathiete kanitha niguo hau niho ndamenyire Ngai na Saitani maundu maria tuge uhoro wothe ndagereire ona turi nyonaga andu makiuga ati ngiambatio matu-ini kwambatio goko kwa matu-ini gutire na bata ta kiria ndonire ta kiria ndaheirwo ndathie kuo na kiu nikio heanaga na ikio wona ni ndiukaga kuheana rugano rwakwa kwambatirio matu-ini tu kiuga ndirakiuga okay nikio ngioka kuheana rugano rwakwa yani ngioka kuheana uhoro njuka thiete direct wa kiria ndaheirwo no ti horo wigie rugano thini wa mieri 6 ndaikari iteguthie kanitha na ngikorwo ngwiciri ni ndarugika wega undu atiriri ahujia njitereire tuthie mite iyo na gukikorwo ni ndakinyanira wega ati ona hujia 10 mangiuka na guthi menyitite mutwe thini wa mieri 6 ndio ni bible rathoma ndirathoma na ndirahe uhoro ni Ngai aya na uhoro wakwa kuheo ni tofauti to ti kuigua mugambo kana kuigua ati kana kurota uhoro wakwa tuge ndire thini wa uria ndakutaragiria ati uhoro wigie uira wa Ngai ni ta ndi mwena wa direct ngina kwaria gwakwa na mundu ni manjira ni mararia direct no na ngirathi ino ngirathi ino ni tuge ni ngathie okorwo ndirathoma uhoro wa ngirathi ngathi ngona ngirathi ru ndimiona na maitho nyona uria ngirathi hana kana uhoro wigie tuge uhoro wigie tare kwa muhiano ABCD ABCD ni thi ngona ABCD ngina Z ngaciroro ngahugura ngona riu haria cikorwo ciandikitwo ngona gatiriri ngona ni ndie tariho ndarora haho ngarora riu haria ajeri no nyita yani ndona uhoro ndiraurani tari direct atiriri ndona tuge atiriri tuge ngona andu makirua kihiko-ini ndehugura uguo ngona anja ngona atiriri hana niho harete thina yani ritirari ti mugambo ritirari okay na undu ucio ngithi guthoma bible nigo ndanjia guthoma bible 2013 ngakora atiriri haha riu ni make haria hari
uhoro ucio ni ndirawonete igana nyita uhoro ucio ni yani uhoro ucio wothe ni ndi uwi wega no ndi hari uri no ndamakire to thini wa uhoro ucio wothe uguo ni gwatuikire kuringana gwiciri ni mutaratara wa Ngai mundu abatie kumenya Ngai na Saitani nigetha in case ungigahunjirio uhoro wa Saitani ni ukamenya ni Saitani urahunjirio ti Ngai. Okay. Anyita thini wa uhoro ucio wa Saitani uhoro ucio niguo wamakirie tondu niguo hunjagio kanitha hakuhi ciothe. Anyita na riu uhoro ucio no tumaga nyone ta ndi muguruki na niguo njirie gutuika ndi mugukorwo ndi muguruki ni andu marauga uguo na riu ndona haya niguona na niguo kuringana ngina no uhoro uria ndi ndeciria tondu ni reke kwire uhoro uria wi riu umenye tiriri ngirikia ihi itena riri uguo uhoro uria wi mutwe no uhoro ndirona cirehianirie thina iguru koguo ni waria mbere ndona atiri haya kandi muguruki na ndirari uhoro ndigacie ndirari uhoro wa ndi kunene ndirari uhoro wake riu ni umire na ikuru riu ndigara na iguru ndigacie. Okay. Riu ni ndakorwo thiete ndiri uhoro wa muturire ucio ru wa gukorwo kigongona-ini riu njikarite uguo ndathimeire uguo ndaroria atiriri ni kanitha iriku pio itigiritwo ni andu kanitha ria tu ingithie ndamihota menye riu ndi sawa riu no thie ngahunjie ndarora uguo riu kanitha riu iri full gospel riu ira ndari ndarora uguo ngiona acirika aria twina tondu tukiri na arata uguo ara kindu kiria kanitha ni maretigira muno ni SDA mahunjagia hau no ndathirire SDA ndithia SDA ngikora kugu uguo ni arata akwa kundira mendagiria riu ndadagia mari bana sirio ngikora riu kugu ni arata akwa maiyurite ku ni andu ndujui ngimera haya umejua kweli ngimera nimekuja kuangalia hapana usisite sasa ukiangalia sasa wewe John ukweli ngimera wewe ukiona mimi ngimera nyi waona ndaendelea kugera guku umenyene nima riu ngikara iganona riu he mundu mwe wakira kirehe mucene wa kuu kanitha kijira atiriri twi kuu kanitha kijira no riu already ndina kindu ndina kio njuge from nowhere kana tuge njuge from nowhere to njuga kwi Ngai he mundu urona ni Saitani njuge from nowhere ndina kindu from nowhere ndina kio ndirahota gukuhanda na kio he undu ndirahota gukuhanda naguo na no menyetiriri ndiri ndahanda mundu na undu wakwa utambite una ngikorwo ndiwi atia no nginya wambe riu Ngai ambindaga nyoni hari uri Bible-ini ngithi kuhuburi uguo Bible uguo aya ni uyu lunga maka hari uri riu ri ngithie mundu mwakire he mucene hau akijira tiriri sisi ni walimu ithuĩ ni walimu ku kundu kuriku guku andu aya ni yuthi na wewe mu yuthi ndiri na mutumia riu we wenda ungikorwo wina kiuria giothe thini uku ni twendaga kuria ciuria ungikorwo wina kiuria giothe ungienda kuria ukoragia andu riku marigwo ithuĩ ni walimu kundu kuriku magoka magatu magakurehe ngimira ya we ni mwalimu mwalimu ndakiuma na ciuria ta ithatu akira he thengiu muno na uigwa we muci ukio ukiuria kiuria girene na riu muto wakwa hori urahura ndamenya kiuria ngicokia ndamenya ndaikara hau kwa thiku ciganona ndamenya kiuria ngicokia na kiuria tangicokia nigo ndorithie kiuria kia mbere ngicokia thiku cigana ithatu kuma makijira ithatu kuma Friday Sunday agikorwo atariho ni kuringana na Bible ni wiroiga kimwe atiriri ni nyu murahenia kana Jesu ni murahenia kana Jesu niki Jesu akiugire agukua thiku ithatu na mautuko matatu mithenya ithatu na mautuko matatu that is 72 hours niguo tigukua niguo agakorwo ndambirira ma ni marakinya kuma Friday ginya Sunday Sunday rucini agikorwo ndariho no ikinye kiona Friday Friday hwaini Saturday gira Saturday hwaini muthenya uyu ni muthenya umwe na utuko umwe Sunday rucini agikorwo atariho ni nginyi stinginyu ithatu ngimuria hau atia ni unyimurania ka koguo uhoro wa Good Friday na Easter Monday warutire ku ndikuria mutugire juria kiuria ngikijia hau ngirwa kiu mundu uyu kiuria atiriri ngigwa mundu waikia kanua hau akiuga atiriri mundu uyu ahingicitwo ni andu metagwa Messiah nikiarauga ciugo iriku kiuga bado ni kuria Messiah ndio kanjoi nie ndio ni ngurita de secura ni haya kogori kuria Messiah ngiuga okay ngiro menya kiuria kingi ambotige na kiugo toria kingi ngiuga atiriri
Hemu wa yuri tere we wana we Jesu. Ngimura tere ngoda kumenya Jesu no. Ngiro tere Jesu ni Ngai. Ngimura tere. Oko Jesu ni Ngai egukuthi ucio taga baba no. Akiwa hia na hau. Kimondo ni tukumwerethera. Tugiria tea. Riu ri ukiharagana riu hau hakiharagana na ni ngurite riu ngimenya tirire wapi riu guku guku riu barera kana ta mwaki riu guku riu uku ni guku retigiritwo riu njire tirire no njoke no thi furu ndungicoka furu gospel no thi angikorwo furu gospel yonaga in aya mako aya kuringana na twatho manao monaga aya makora matienda discussion mogaga he mundu ni etikio rio na ni twagitugire horo metha-ini tumenya anja iha riu ngikoro marauga itigio ria tui mundu etikio rio naya ni mora riu ni njiki atia ni ndibange ikaranga hani ho herugano ruru muno andiwe kana kwina matha hani ho herugano ruru muno ni ndakinyire mucii gwi kanitha mami athiaga na kanitha ndikuga ni njega na iho tondu nigetha uthie no nginya wone thina tiniguo no nginya wone thina unegio thina nigetha uthie riu ni ndirikana sister yakwa mwana wake akihura kwihura nginaga akihura uthiu na ni gwakinyire handu tuge tondu mwana ucio atwitwo baba atwarwo mucii nigetha geke atia nigetha baba muone atige baba kiuga nie andu ni mathia makagira thina mukaga fea niguo ni ndingitikira gutuma mwana wake atia riu mwana akiraga gwika atia gutiga niguo gwatwikire atiriri kanitha mami athiaga te no mahote kuhonio thina uriku ithe urathio thina uguo nigetha uthie kuu ugatwika riu honoke riu wahonoka thina ucio geka atia wathira brother yakwa nake akiona maundu ta mariku akiingi ni gwacokire mami akiuria atiriri nini ndari first target nyingire kanitha iriku akiuria atiriri niki itathiete tondu ni ndambiriirwo tondu ni ndambiriirwo ga studio yakwa gakihia ndari na studio ya video ndari na studio riu ni ndio ngiuga atiriri uhoro wigie gwetha anja nigetha andu matwike kindu kimwe tondu ni handu ndakinya riu ndenda kumenya niki kiraria kanitha niu hegere ndakinya ndenda kumenya niki kiraria kanitha na anja igirwo metha-ini tutwike kindu kiu kimwe na kuringana hinya uria ndanakorwo ndinaguo ati ndingirora uu ati ni ngorwo ni ndahuguka maheni no urire maheni no urire riu ngikorwo ndirari hinya ucio guo ngikorwo riu ngininirwo ga studio ndaninirwo ga studio ngimenya ndiratiga ngithie na mbere ga studio ngina ndirahuta riu ngira ngari ngika kwaga gya kuria kugira kwaga gya kuria na me atiriri ndi ngai-ini riu ndingiia urahuta ukaringika ndiakora hindi ndagwire maria-ini ngai ndagwire maria-ini na ha nginyirite ki kete ndiga tungiuga ati tuige maundu maya thi nditurute wira ndingikorwo ndi mbere hana atia tumenya atiriri okorwo ta maijini mayo guo wona tuge ta injini ya ruthi ki uguo ngumĩambũrania ndĩmĩige haha thĩ uguo ithaa rĩmwe ndĩmĩcokanie koguo nĩ hatarĩ mũndũ ndĩ wiki nĩ ndarongwĩre wothe ũguo rĩkĩ nduthi ĩkaga nĩkĩ gĩtũmaga ngari thĩ nĩkĩ nduthi thiaga na njĩra ĩrĩkũ uguo kilo kĩndũ yani ũmenyaga ũngĩmenya yani no hote gwĩka engineer yake no hote gwĩka kũmenya ti kũmakanika undu ucio wa mbere wi mutu ko ni ngumenya atiriri thina ugiuka wa kindu kiu rĩu ngũkwĩra ati ni undu muna wanyita riu uhonyo ucio wothe ngau focus na riri niki kanitha niki thina uriku wi kanitha riu nayo kanitha ndakora iracemania na niĩ hũre na ndiranjĩra riu gwatwikire ati gũgĩtuĩka atiriri riu ni ndendo nyingire kanitha iriku ino ya mamu wanyu ndikũingĩra ndũkũingĩra riu mami nĩ orire atiriri ati karĩ ki gĩtũmaga nyendaga mũnjĩtagwo mũhoro niki nyendaga mũhoro ingĩ ndenda mũhoro nĩyo ndenda ingĩre wa mbere riu ndaingĩraga ikiuga atiriri ucio ũramũrũria ũguo nĩ pastor ni mami yo kũria akiuga atiriri ucio akoragwo agent wa Saitani ekwenda mahoya maingĩ ndiguo mamu wanyu erirwo we agent wa Saitani riu ndĩgũkinya nĩ ndathiĩ kũ ndainũka gĩcagi ndithemba riu
tukiingira dead 2014 December mami ndageria gutheka oi mami ndiratheka mami andorete yo alikuwa aya niki aya kiama mami ho ndiratheka nani kirigwa aya he sister yako koragwo hakuhi na muciĩ ngimuria ati ngithie kinjira ati bas guy nweka wega niguka urari ukue niki he gwatuika uthikani wingi utuike wa kanitha kana ukue onie ngue ndamucokeirie hau hena andu ngimwira atiriri ndona mami agikua mami niego mami niego kua kinjira hajia wakinjira hoyo kwa mami wanyu no akue mame riri habe kindu haria ndiramenya ora riu ni abere ni ndiramenya uhoro mbere ni mbere ni nyendete kuraga no ndindungira mundu kiugo kiu ndakwira tha ndira atuge mutumia karu ni oi mutumia ni oi okay ni ndo maundu hapana pale na guci na ndaiguire iyo niguo ndaiguire mami agweta ndio kana iyo niguo ndaiguire mami riu kuma ndi munini niguo ndaiguire mami agweta kiugo kiu na mundu ndakoe mwega na raraga u era mutumia wakwa mutumia wakwa rauga na nyonaga uguo ni njui riu rugano no katia riu ri ingimenya no ngo ndiuragia mundu tuhu ndiuragia mundu tuhu ati ngoro ni ndakuria tuhu riu ri nitwakinya ndakinya muci ndona mami ndanjariria ki ndathie kuria uguo ndakinya kuria nderwo ati ni ndendwo kwenda gukuragwo ko ndikuingira to kwari nyingire kana ngue niguo ndawire ati ndona no kuringana na mission ire ndi ya kwetha kihonia tutuike kindu kimwe ndona ta president angeta kunjuraga njurage no kuhoteke president ini ko akurage ajuragire ku yego kugira haha maeni ni ajethe ajurage niki kuringana mission ire ndina ni yao wi ni ya ngai hatiro ndungijika ya ngai ndungiuragwo kai mission ire ndina ni yo yo atiriri ndi muru no ndenda haha ndiretha wega ndi muru no ndiretha wega na ndio ka ni ukumenya uria waheirwo watho ni ukethoke na guku thi ari muragani no nginya gicoka kuga ati niwe mwega no atiriri undu ucio wekiritwo bitterness atiriri ati tungikuruhana ati no tukuruhane ati gitio njie kuga ati yani ndungioka kunjira ati tukubuata horo wa ngai na itheru ni gukuraga ni gukuoya ni gukuoya iguru riu ri mami ngikiuga ati mami ni ugika ati mami ni ugu no guthi haya na ngicoka riu no ndina kuru riu ngicoka mucii na gami ndaranjariria ni twari na kaundu mambura ma irua gutuika ati ni mambura ma irua nduki na iguru wa Naikuru mwanake atiragwo ni uki ni muthuri ni mwanake na riu ni gwatuikire tiriri ati kanitha yahitukia atiriri ti agutirwo ni muthuri ngimwira riu kanitha iyo ngumihura na ndimitarurange ngumitarura ta ibuku na ngai ucio ngumuhura taki tondai mami riu ni innocent mami ni innocent na riboti kiuma hau ati ngai arakara muno ngimenya atiriri ekubidi ikare murakaru ngai ucio wao ekubidi ikare murakaru ngina ngathie na mwanake onge ikingira hau agituika in charge hau akigira in charge hau riu aingira riu atuika in charge na tugithie na mbere niguo gwakinyire atiriri riu gikuoi nikiaremwo ni nie na ndiramenya no riu ni ndirikanaga twathire gutaha mai na baba ngitaha mai mutungi umwe ni baba atahire mutungi na kado na gato twatahire handu irima na ninge kuwa mitungi he handu tukuoya kona uguo tuya kona uguo tukiamba ta uguo ndaigire ni ndiamenyire ngiiga mitungi yo yothe na ngigwa thi niki ni ndioi na ngigwa thi ndagwa thi ndakorire ni ndakorire baba akihaka mai akinjitaga mohoro ya mai kiminjagirio thiu ngimenya he ndu ngiukira rimwe ngiukira ngitheka ngikuwa mai mariku ngithie riu baba niguo akirakara tondu baba ndiramenya atiri baba ndiramenya maundu megie kanitha ni marehaga thina kanitha riu ni ngiinuka ngimenya atiri riu niguo nderia ngai kare serious ngai horo kare serious ngira ngai ingirire rĩu ndona nĩ ngani ngũthiĩ kuura ngai ingĩrĩra rĩu nĩ ndarĩte sister yakwa atĩrĩrĩ ndĩramũraga ona itahoete ara tũtirabatara kũhoya rĩu ndamahũthire ngiuga aya ndĩrahũra aya ndĩroraga othe itahoete
ithe nä nguona thä na thä na nä å gå ka thä na å cio woka ngä rä u ngĩigua Ngai andå ä rä re nä guo ndaingä rire kä nä guo mami agä cokerwo nä kä å ndå kä rä kå gä kä te kå rä we gä å kä te kå njå raga mami nyua ndawa atä gä kanyuire kandawa ka ngångåni tondå anyuire nginya akä agagia tå maä kangiunä kä rä ria kä ingä ra rumu akä hingä ra thä iniä ngwä re akiuma hau gå kinya hwainä å guo agurumå kire å guo agä å ka gå tå rugä ra capa atä agä å ka gå tå rugä ra capa ndegå kua arathiä kå gå tuä ka atä rä rä nä gwatuä kä te atä rä rä mami ndagathiä kanitha eo nginya thiä nginya nyume kå u kå ringana na mä taratara ya kä rä ra he å ndå å hanä kaga nginya wä gwaku å guo å karuta iratå gaikara å guo karä kanitha å rä kå å cio ti å guo nderia atä rä rä nderia å horo wa mä taratara ya kä rä ra ya Ngai nä batiä å gakinya gwaku å gakorwo å tarä iratå å gakinya tä ri ä yo ndimä å ä nä oneke ona rä rä wä må kå rino ndå kanitha akå rino nona mathiä handå gatå ra å guo makaruta iratå makahoya matarä iratå he kaå ndå gathiaga na mbere rä u å ngä korwo kinyangä te thä nä å tä kaga ova we gå kinya rä u å tarä iratå tiä na maratå tiä na maratå tu ndä rakwä ra ndä mä taratara rä u niä nä ndarutaga iratå rä u å gakorwo atä rä rä angä yo nä ndoya rä u nä guo gwatuä kire ndagathiä kanitha nginya njä ke atä nginya nyambe thiä rä u mami nä ageririe kå ragwo ndigå tarä ria må no mami nä ageririe gå twarwo kå ragwo kä ndå maita må gwanja na rita rä a må gwanja ndakå rirwo nä andå erä ndä toro makenja gå thaitha atä njä tä kä re mami akuä tä wä tä kä re andå akå ndonire nä må thuri na må tumia nä andå toä kä ro gitarä ndä toro ngä thaithwo må no må ico na ngona nä akä njä ra mami ndaugä te wä jenti wa caitani ndaugä te na ngona nä marä biå biå mami akue na nä ndendete kå må rekeria o rä mwe famu ä gä coka ngiuga haya nä kä må ranjä ra rä u mami kuma ndawa mami ngä må curukia må tä igå rå egä te atä eithä te atä nä å ndå wa kä å ndå ndä aria å horo nä å ndå wa å horo wä giä kanitha andå matigecirie nä ithako rä koragwo rä ho ngä aria å horo wä giä kanitha kuma hau guo agä thiä nginya rä u må ico nä haha kä thikå cigana ona nakå ragä ngå ä re caimo ndathithaga waru gacuku ga kiro 2 ngarä a nganina nä kä nä stress manyita waru gacuku mboco ikombe 2 toboga rä u gagaciä ngarä aguo nganina å guo ngä ciragia å guo ngakora nä ithirire tora ngå rä ra gathuburia to ndirekä ra handå thani atä ngä thiä ngä ka atä rä u rä maå macio mathä magä thiä makä hä tå ka rä u kuma huru ndiracoka na gå kå guo nä ndaririkanire kiugo kä rä a nderä two atä rä rä atä å horo wä giä atä no mwanyu ndacoki ndakuire eho ingä atä iyo nä guo areraga må tumia na nä umire kanitha å cio rä nä aumire rä u maå ndå macio matirä mamåkora nä story nene rä u nä story nene na tå tirarä kä rie story yaku haha rä u kumagia hau å guo na ndä renda tå rä kie ndenda tå rä kie tikå rä kie tå kå rä kia nä å ndå wa ndumä tå kwamba gwä ka atä rä rä u nä ndacoka rä u ngä coka kå ngä coka Nairobi haha nä å horo wä giä rå thigendo rwakwa rwa å horo å yå ndacoka Nairobi ngä ririkana atä rä rä he kiugo nderirwo ndaiguire gä kä gwetwo harä a DSDA atä å hä ngä cätwo nä amecia ngä menya mecia nä ngwetha na to ndirä ndimoä Ngai ndwara nä guo ndatwarirwo direct nginya kanitha ya Saturday ya arĩa mekĩraga nguo ndaihu arĩa mehumbaga ta kũrinũ na ngwendaga atä rä rä hau nĩho tuge hau nĩho ngũkinyia hau nĩho ndathiĩrĩire na ngĩkwĩre ngĩthiĩ kũu hau nĩho nĩgetha andũ meterere ũguo ndakorire kwĩ ũrathi kũu kanitha ĩyo atĩ he mũndũ na ndĩraria ũguo ngĩmenya video ĩno nĩ gũthikĩrĩrio he mũndũ ũgoka auge etagwo Mwangi mũkamũthikĩrĩria haiya rä u rä tå cokererie andå mamenye atä rä rä hihi nä megå thikä rä ria ndathiä rä u rä na nä wacokire å kiuma kanitha å cio thaa ici iguo ndithiaga kanitha ndå thiaga kanitha nä ndå wa rä rä
nĩ ũndũ wa ona maũndũ ndũgatarĩrie Ĩĩ. nĩ ũgatarĩria hĩndĩ wengi Ĩĩ. Ndakorire kwĩ ũrathi he mũndũ ũgoka auge etagwo Mwangi. Saibo ndĩna marĩtwa maigana maingĩ takĩ nĩguo no werĩtwo specific Mwangi na ndakwĩra ndaugire kiuga atĩrĩrĩ naitwa Mwangi asanti tondũ menye atĩrĩrĩ ha ndoka ndĩ undercover he maũndũ ũmenye atĩrĩrĩ nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ Saimo ngĩthiĩ kanitha ici ciothe rĩu already mĩeri ĩno ĩtandatũ nĩ hetwo anja iyo ũrĩa kũngĩkwo thĩ ĩno ĩhone already ndĩna anja ndĩrenda kwamba kũmenya atĩrĩrĩ kanitha ĩno nĩkĩ ĩtekaga ũguo thĩinĩ wa anja ĩno nĩkĩ kanitha ĩno nĩ affected nĩkĩ ndigana wanyiza rĩu ndagĩkorwo atĩrĩrĩ kanitha ĩno nĩ yaremwo ndathiĩ he SDA ĩrĩa ndũngugaga njũru ĩrĩa ndĩrerwo atĩ nĩ kari ndona rĩu nĩ yagũa tondũ nĩ yaremwo nginya gũcokia ciũria rĩu nĩ ndaingĩra messianic ĩtagwo messianic arĩa metaga Jesũ Yashua Yashua Mesia nĩ ndaingĩra kũu ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ rĩu ũmenya rĩrĩ ndathiĩ ndĩrenda ũnyite atĩrĩrĩ ndĩrathiĩ ndĩna anja ndĩrenda kũmenya nĩkĩ nĩgetha ihinda rĩkinye rĩa 2016 twanĩrĩre ũhoro gĩthũngũri hau tũtigũkĩria hau anyita twanĩrĩre anja na ati nĩ maũndũ na nĩ ndakwĩrĩte Saimo atĩrĩrĩ nĩ cindano igĩrĩ irabatarania nĩgetha thĩ ĩno ĩhone nĩ kũmenya mũrũ wa mũndũ nũ na kĩrĩa hu nĩkĩ maũndũ mathire rĩu nĩ twatigĩra atĩrĩrĩ haha nĩ ndaingĩra kwao kwa messianic nĩ ndaingĩra na ndauga njĩtagwo Mwangi nĩ gwatuĩka atĩ nĩgetha gũgũkinya atĩa menye atĩrĩrĩ ona nĩ kwerĩtwo ũguo nĩo mekũnjĩra kana gũgũthiĩ atĩa kana na ningĩ andũ aya ũguo kanitha ĩno mũtaratara wayo nĩ mwega mũno nĩ kũrĩ ũhoro wa mĩtaratara atĩ rũcinĩ muoka mwahoya wiki ĩyo yothe ũguo ũkaheana ũrĩa Ngai akuonetie kĩroto-inĩ ũkaheana hihi maũndũ megũthiĩ atĩa nĩ nguoneka ndĩ mũitũ kana nguoneka ndĩ kĩ ndigana wanyita nĩguo ndigana wanyita ndanyita maũndũ macio mothe twagĩrĩũka tũtarĩrie wega nĩgetha andũ mamenye atĩrĩrĩ rĩu ũkinya haha ũguo nĩkĩ ũheane ũhoro ũyũ ũguo ũheanaga gĩtũmi nĩkĩ na tũkũrĩkĩria hau na ngwĩciria Ruco na niĩ ndamaka mũno nĩ ũhoro ũcio waku tondũ no wone mũndũ akĩheana ũhoro no ndũmenyaga mũndũ ũyũ ũhoro ũyũ aheanaga nĩkĩ mũndũ ũyũ aragia maũndũ maya nĩkĩ no nĩguo nginya atĩrĩrĩ na rĩu hau ha nĩkĩ gwakinyire twacirithie atĩa na Ngai nĩgetha atĩrĩrĩ nyambe heane ũhoro niĩ reke ngĩkwĩre tete ũhoro rĩu ndambindire ngoro ndĩwendete nĩgetha heane nĩgetha nyone kamweke ka wĩra ũrĩa wakwa original wĩra wakwa nĩ ũrĩkũ ndiũĩ wakũraga ndwanyita we nĩgetha nyone nĩgetha hingũrĩrwo thikĩrĩria nĩgetha nyone hingũrĩrwo harĩa ũguo already ndĩna rũhiũ ndĩrũhithĩtie ũguo na yani ngina gũgwaci ũguo nĩ tũgianĩte mũno na andũ kĩrĩa tũkĩenda kũragana tũraganĩte gũkũ mũno na ndũgecirie atĩrĩrĩ niĩ reke kwĩra he mũthuri ũrahonjaga haha ũrauga atĩ kana ũroraga mũndũ niĩ nĩ njeke ngwĩre niĩ nĩ njũragĩte mũndũ na banga reke nĩ tũgũcokereria aka mũndũ ti kega we ndũrĩ mũndũ mwega nĩ ndiraria rĩngĩ na heanire namba no nĩ ũndũ wa kũgia no ũtikĩrĩa atĩ rĩu ũraganaga wĩ mwena wa Ngai kana wĩ mwena wa Ngai ũguo nĩ Ngai ũkoragwo ũkĩrũĩrĩra nĩ ngoragwo ũkĩrũĩrĩrwo nĩ Ngai ti ũguo ndaingĩrire wĩra-inĩ wake nake akĩruta wakwa ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũguo ndakorwo Saimo thiĩ kwĩ mũtumia wakwa ndakwĩra weka ũndũ ũmende wa maeni ũgĩka ũndũ ta atĩa tuge nĩ ũrĩa mũndũ athiaga atĩ reke njane mũtumia wake ti ũguo tiguo rĩngĩ ndĩrauga niĩ ndirĩ kĩmaramari no wendire namba yake haha imaramari iria cikoragwo ndakwĩra ũkorwo wĩ mũru na ndakwĩra atĩrĩrĩ thikĩrĩria na he andũ moĩ ũguo ndĩroiga nĩguo nĩkĩ ũngĩka no gũkua he mũndũ atĩthiĩ rĩu atĩrĩrĩ ndigũkorwo atĩ ndĩ wĩra-inĩ wa Ngai atĩ ndĩ na gũkũrĩa atĩ ndĩ busy atĩ nawe ũkoragwo ũkĩnyamaria maheni no nĩ hau no njĩtĩkanĩrie nawe ndĩrakũgera igũrũ hau ndetĩkanĩrie nawe 100% hau nĩ twetĩkanĩrie atĩ twĩ haha tũkĩheana ũhoro wa Ngai atĩ tũkire na kũrĩa ũkĩnyamaria maheni matigũkĩragwo marĩ erĩ ona mũtumia yake nĩ mũnyamario tuge ndauga atĩrĩrĩ niĩ etĩkĩra nĩ angĩkorwo he mũndũ ũkire kũmwĩra atĩ ndwĩtĩkĩra ũguo ona atetĩkĩrĩte bora nĩ augire ũcio nĩ njaga buri anyway reke tũrĩkĩrie hau producer kĩrĩa nĩ yacenjia biũ nĩ rũciũ twĩ haha tũkĩrĩkĩrĩria ũhoro ũyũ rũciũ heana namba ĩni nĩ 0705 560 757 0705 560 757 nyendaga tũteithũre thĩ na cindano icio igĩrĩ onokorwo tuge atĩrĩrĩ
nona mundu tugia atiriri mundu uyu ni ego gutire nduma komborithagia marori ati mohoro ati mageka campaign campaign ni ofuthi mundu acoka gukuruga marori macio ni maigirwo hato heane horo Kenya no tuone kana tuone mĩeri 5 kana gukorwo thibitari na ndicuo ore nderoiga andu macokerere Ngai tuone kana gukorwo kwina Illuminati akiri indo cio reke ngwire uheagwo na reke ngwire tareke nguri ati menye tiriri nduheo we tareke ngwire Musa ugire ati ndoi kwaria akiheo Haroni andu Ngai amuthondeke ni uthondekanaga kandu ora hera kaundu hau uguo nigetha munyitane niguo we ni ukorwo na giki na ninga korwo na ki na giki ni ru ndina oro ndenda kuheana ndirabatara ati indo gio kwaria uguo njarie andu ng'ania hau aigue ati merimu ndina ndicua merimu ithire kira kindu thirikari ino haha hatire wira haha koja ni wana haha o ni wana ino haha ni kubi uguo na ndigo ndauga atiri na ndauga uguo ndauga thigenyitwo ni president ni ndu akuheana uhoro uyu kuringana kire ndiraririria kuringana no ndiraririria reke turikiria na ngenda kuweka ati agerie nigetha ngihu wira uhuthe mani eke ngwire haria gikuo kiumaga wega eke jabe ngwire thigiriria ndekora atiriri no gikuo kiumaga haria taru mundu ucio wathire he mundu ucio wirika guthie augite ni akunyita ndakwira muthi uguo we aigunyo-ini arario ni muthwa augite ni akunyita ari muthigari tigana uhoro ucio tafadhali gitania kunyita ini ndarikia niguo producer reke nitugucokereria haha rucio. Yes, ru ino ne okiria Masinga level 4 hospital. Yes. Finally, We are here. in Joy Gardens Masinga. Joy Gardens Masinga. Yes. The latest project. Yes. Ile tukoretwo twinayo. Yes. Na ino rajirie ni bei ni ya kukata. Bei karibu na bure. Bei karibu na bure. Not only the latest but it also has a very good offer. Ina offer mo kari muno na murori ni akiona ru final tu kundu guku nikendera saimo girigana na itanaini only andu na uri ne matina itheru yoko na mabitie kuiriga niguo riu wagithie wega no riu ndure ungeragia ha director ri ni neighbors aria mathiurukirie handu ha uyu ni neighbor ucio ni neighbor yes neighbor mugondo wothe yes barabara igathiurukirio wothe thiurukirio neighbors na to riu nginya to neighbor nginya aigithia niguo wirora maundu maria mambiririo kundu guku amatina itheru na niku uratinangia uguo director igana na 99 igana rĩa 99 brought ya 50 by 100 inclusive of title deed gutiri ingi ona emwe no maita maingi andu marigagwo atiriri mbeci wona twaruta ri kana kiuri kiria muigithia yuragia atiriri ndi ngumenya ati kana ndi na madaruta ngirigana na 99 ndikuriha mbeca ingi nikio turi haha twina Saimo niguo nita director tigutuma tumanire tugirithio twirehe because information ino gutiri mundu ungihota kumiujuga niguo ya gukome contaminate niguo contamination tumeka hindi ya science congress riu information iyo ni kuga atiriri ngirigana ria 99 ri ni true niguo ofa no tia ihinda irihu ni ofa ya kajuge andu a mbere mirongo 3 30 people. The first 30 people. Niguo. Nisio tuko tukihana offer no. Ya 199,000. Kogo no very soon tuko tugicoka horo 250,000. Okay. Na installment to it. But 199,000 inclusive of title deed. Na kuri muguri kahora ri. Na ngiri magana mere ma 50 akaruta ngiri 50 shige kari kina miri 6. Kogo wega no kwaniri hamwe na ithu. This Joy Gardens now Masinga. And you see adoru ginya riu. Mabiti ko invest kundu guku na twake macokeri ngatho atwa cokeria ya matuhokete mari nja wa bururi ona mana kuhokera mbeca nigetha ukorwo ukimagurira mugunda kundu guku kwa Golden Dream na ngucokeri ngatho njoya mwaka ngucokeri ngatho tondu ucio niguo uma wa maundu andu manatuma mbeca cigacoka cikanyua kagera andu matire makethana gwathire atia gwacokire guikara atia ndanete Saimo na gake gatia na ingira ri kuma hindi uri ay nimo muonete hihi gorino njugi and nigore akorire wihoke kundure kiremba-ini wihoke ku ni mundu
ukorwo kenda kwihokeka na nigetha turute maundu maria magirire thini wa miturire so unless wina kiurio giothe ugira kuriria mwirori muri kiurio giothe ndesaimo uria nikio ndi haha na undu ungi ona ingienda ku recommend kana kuga kana gwitagwo atia kumika comment ni ndakena muno tondu ni ndona tondu ni ndona hena andu haria magukite site yes true ati mundu oka kuria office akorwo ni renda guka mugunda ndararihio aca ni ugoka ukona mugunda na wagiuka ukaheo time yaku ugakorwo wacera wega ukoni no ni bacon ici ni bara kia giaku ki haha undu ucio by the way ni wangenia muno yes ti kambuni nyingi cikoragwo cihana uguo na ningi na bono ni undu wa golden dream yes ndi mwetane handu twathiite kugura broti riu muthenya wa site twaheirwo ta wiki 3 tukiro riu mugweterera kuma thaa ici mweterere wiki 3 ndio riguo tugathie riu tanjira wina mbia cia kuĩ hau ni ndu ukorwo wahuthira ndi mutwari na Jose uyu producer okay tugithie nake kundu riu ri shoot iyo ri yari ya tathio kurwa kamugunda no nethi agicutaga gwika shooting riu ri thira wari atiriri ngari abure ni njoku ndire murio ta muheri kiambo gutheka ani ka undirikana uria wahirwo wira ucio ri erirwo atiriri nake kwire macarite ndereba mukurino erirwo ngari twaimire kuu thaa mugwanja akirwo ngari ithuke maita mana ithuke maita matatu oithuka ngiri na gike mene mukunjua kuma tukinya mugunda ri yathukite maita 12 ni bia redia riu ena ngiri 10 cigara mukurino ni ucio ti mukurino bazi wa afio ti mukure ucio ndai mukure twakinya mugunda-ini ri gutieke na mairia tukiucukani tuthii tura mugunda uthi gukinyithia maguru ri tukigua riu ri uria gutongoretie ri ti mukurino thiete uguo ngigua mukurino ri gatiriri yarogire no ni ngeci ni raini ngirigwo ka mothe nake aria tene ate to wakinya bacon kinyi kihothie na kuwereke hugire nyoka na ri utuko mathira sana nuthu andu makemo ke imagine uri othe manogete rugendo ru makinya mugunda mero nyoka ndakora macokire bathi-ini na reke ngwire tororo marihite thina wari ukona mugunda we riu gwathire atia uguo hatire mugunda oria hothire ni agoka ndokire no no gwathi iyo muthu na bathi no reke ngwire director maundu maria monagwo andu ni monagio maundu hai agukire mundu ungi maria mathi magakora kiri haina hiti na reke no murathi mwatiga ngari ta riri utarengira macinga moka maguru mathingura mo ni ndungicoka ni ukoraga endia ni maigite hiti icio kuu cia kumakia andu mathire makora hiti ndirorira andu ukirwo hiti nirahe memi uguo ri macokire ngari-ini so nikio riu twenda guka site visit mukona uria mugunda uhana niguo nikio by the way it was very necessary uko tukionia andu kuma macinga ukuma riria tumire office tugakinya nginya haha mone tuoka na twakinya uko gu maundu mo mabata muno yeni nigetha andu matigekora maundu tene mau the land is fully beaconed size is 50 by 100 and I've said na jokere ni wina cash offer ya 199,000 only yes shiringi ngiri igana rimwe na 99 yeni na tondu riu ni njui thaa ici andu aria me haha ni andu riu marenda kwambiriria kubuka ungienda kubuka brothi ici wi Kenya wi nja wa bururi wi Saudi wi ku Gulf wi na guku miena ino ingi ya America North America South America Seattle uga Massachusetts Alabama Massachusetts ndo ikenya rira sithira nakire ndo ikenya riguera ciaro ruzoka go ndege hare gukunyitira akari zoka ni unyendete kundega na ko
Massachusetts adora Germany Ireland ko Spain Jamaica tuina mafansi maingie UK kule Manchester ni kule Leeds ni kule nirudishio nagira guko mibira-ini ni kule Manchester ni kule Leeds ni kule Chelsea kana gutire ni kiharo ayo na kiharo Emirates even Emirates even Emirates in UK me Emirates me Manchester me Leeds me London yes kuwothe me Canada me Spain yes twina ma fans from South Africa Ethiopia Qatar waga Dubai na Qatar thega Middle East yothe ginya Israel yes